Good. Neria kinya ihinda ria kwaranĩria na nĩtũkũmwĩrĩte atĩ mũgeni witũ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ Mheshimiwa Maina Kamanda na nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũmũtũmĩire mũkĩnjĩra akinya ndĩmũgeithie ta Eunice Gĩthuku kũrĩa Kinamba ũranjĩra geithia njamba ĩyo itũ ya rũrĩrĩ atuhe mwerekera Mheshimiwa Maina Kamanda nĩ wageithio ndageithĩka mũno mũndũ wĩtagwo Shirũ wa Mĩharatĩ nake noguo aranjĩra acio nĩ ndĩmoya andũ a Mĩharatĩ na thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ kĩũria na maoni maku kũringana na ndereti ya tu nayo nĩcioka kwĩtũkĩra 22488 Mheshimiwa asante good morning governor morning 48 wagagoyo thengio nĩ gũka na gũte mahinda maku thengio mũno rũcinĩ ũgenagia tondũ rĩrĩ wĩ ũmwe wa andũ arĩa twandĩkĩra SMS nĩ acokagia twahũra thimũ nĩ woyaga ni lazima hiyo ndio kazi yetu ũkoretwo hana atĩa niĩ ndĩ mwega mũno ndina ũru Kamau na ndiguku ni na joki ngatho tuna ona mwanjĩta no ndĩreciragio naniĩ ta ngoretwo itarĩ haha nĩ mũno ngeciria nĩ wega rĩmwe tũke twaranĩrie nĩgetha twaranĩrie na andũ arĩa matũthikagĩrĩria nĩguo na thengio tondũ woka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ndeto irũrĩte kũrũra cia bara ya gũtagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ kwaga ũndũ bũrũri hĩndĩ ĩrĩa yothe ũreta mũndũ no kwagĩrĩire thengio nĩ kũnũnga no ihinda-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gũchachĩte mũno bara ya ungumania nĩ ũkire mũno na atongoria matiganĩte no mararia na gũkonekana bara ĩno rĩu taingĩrio ũteti hau ũngiuga atĩa Kamau nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na kanyambe njokere ciugo imwe kwanza ndĩraiguire ikiario nĩ tutanamba gũthiĩ ũhoro wa ungumania rĩ nyambe njuke mũthuri mũrata wako gwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri wa kũrĩa Bahati no karigwo rĩu angĩkorwo mĩaka itũ ti ithuĩ rĩu tũrĩroragwo nĩ ciana iria nyinyi ũrĩa tũraria rĩ ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno tondũ nĩ ndĩronire Kimani wa Ngũnjiri akĩenda gũcokereria mũnene wa bũrũri na mĩario ũngĩ mũno na mĩario yake rĩ target yake rarĩ ya kũnyararithia mũtongoria wa bũrũri na kũhota kũmuonia ũrĩa ataratwarithia wĩra na njĩra njega no ngĩrora mĩario yothe ũkona nĩ mĩario ya mũndũ mũrugĩre mũndũ ũrugĩirwo na nĩ ngwenda kũmũririkania ndĩmwĩre ta rĩu rĩ ndĩrarĩ chairman wa transport committee mĩaka 5 ya bunge rĩrĩ ĩngĩ na nĩ arageririe kũrehe karũgano ka parking slot kũrĩa London ĩrĩa Kenya yaheirwo nĩ parking slot ĩrĩa yaheirwo nĩ Queen na ĩgĩcoka ĩkĩendio mwaka-inĩ wa 20 kĩndũ March 2016 tondũ gwĩciria ripoti ĩyo nĩ ndĩraririe na Kimani wa Ngũnjiri na njĩra ya thimũ na aranjĩra ena ũira na ena maratathi atĩ nĩ nyendie kwendio nĩ endirio gũtirĩ mũndũ ũrauga ndĩendirio ona atĩ Kimani wa Ngũnjiri ĩyo nĩ nyamũ yarehirwo ripoti kinya bunge ona niĩ ndĩ chairman wa kamĩtĩ nĩ ndendire kũũria ũhoro ũcio na ripoti ĩgĩtĩmbwo tondũ Kamau kambuni ĩngĩhara na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ KQ nĩ a private company na rĩrĩa yakorirwo na mathĩna maingĩ rĩ na slot icio ikoragwo cia runway kũndũ kuothe in the airport nĩ ciendagio na makĩona kanyamũ karĩa magiĩ nĩ kũnyita rĩ nĩ kanyamũ kau kambe kamateithĩrĩrie na wambe ũmenye na mateithĩrĩrie ũguo nĩ macokire makĩrehe bunge thirikari ya Kenya ĩkĩmahe bank guarantee ya $750 million nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithĩrĩria rĩu nyamũ ĩyo rĩ slot ĩyo yakĩendirio nĩkĩadvertisewo nĩho ndĩrenda kuonia Kimani atige tũndĩonire arathondeka tarĩ Uhuru akĩendirie na mbeca igĩkĩrwo mũhuko wake ũrĩa arenda mũingĩ wa Kenya tondũ nĩ ndĩrona rĩu kwĩna target andũ aya rĩu mena thĩna ũyũ wa corruption ya damu rĩ mbeca icio rĩu nĩ irathiĩ ikĩrutagwo ikareherwo kinya kũrĩa Njumbe nĩgetha onao mambĩrĩrie kũhaka mũnene wa bũrũri ndoro
Kimani agi ni kumenya report ya uria kwa slot yo yendirio bunge na ni thiini wa report ya KQ ya 2016 2017 ni ateburirwo o bunge athia thome rugano ruothe ati na mbeca ne ciekiriwo account-ini ya KQ management nigetha mateithie maruni aria makoragwo namo koguo ndenda kwehereria uhoro wa kuga ta kwina scandal. There is no scandal there tu ni nyamu ya kiumirite ona guku thiini wa ngatheti cia Kenya ona cione ni ciari na advert na rugano ruothe rwari ugo ti undu wina hitho ti undu wina hitho ni nyamu yendirio na mbeca iria maheirwo about kindu ta $50 million na igikirwo thiini wa record yao na mekerehe na gitibure bunge-ini koguo Kimani akienda guthondeka tari na story nene arenda kuhaka mundu ndarari okoni nio na KQ umuthiri ne guthitanga Kimani tondu Kimani ni kwenda arenda guthukiria ona kambuni oritwa leka tuge kambuni ona ti ati kuga ati ni ikite wega na leka nyambe ngwire kama tariu riria ndari chairman wa transport committee ni twendire gwita ni twetite kambuni iria ciothe ikoragwo ikonainie na uhoro wa ndege na leka ngwire okorwo kuri wira muru ni ucio wa ndege ta thiini wa Africa gutiri airline one imwe for the last 6 years ikoretwo ki make profit no loss tugathie kundu gwitagwo America kwa Delta Airline ni mwenyewe ndina timu yakwa ya bunge ugakorwo na utigane thirikari ya America manyitanagirira ona no hadhara koguo ri no mwaka gucario kihonia gya KQ taru ngithie bururi ta Somali ri ta Ethiopia ri twari mbere ya Ethiopia ungithio muthio na kiwanja kia Ethiopia na ndege ciao ri itiha ona tutingimona Ethiopia Airlines tondu riu thirikari yoire igite cover kinya kiwanja kina management ya ndege ciothe ni cia thirikari no guku gwitu kuma mwaka wa 1996 niguo KQ yatuikire ithie to private entity andu magure shares kuma 1996 kuma 1996 riu ta miaka hakuhi kenda ri KQ ndiri ya make profit koragwo ki make loss no thirikari ikoragwo ungirora na twanjia thabari ya guthia America tire kanya mukindu kiro riu ona niwe kurehe thina muno ndege kama ni hadhara tondu ona ungiuga nyamu ya guthia America ndugecirie kuri mbeca cioneka ona ndwakionire ni mathiaga daily flight ni machejire riu magathiaga makaotanate thikũ kana igiri tuna no mwaka maroreka ni mara make profit ndegagituike ndege rathie tene na andu tondu ndege ona ngikoni muheirwo ruti ya guthia America na mutire na andu ri na mutuke ni mura fly ri riu murake fly at Rose mugatuika ndege ina andu 20 kana 30 rio ti hadhara gwa haya reke tume cia ndege riu tuke riu cia bareno ya ungumania wega biu Mheshimiwa Maina Kamanda na ni kuri na atongoria marauga uguo bareno iratwarithio ti wega ni kuri atongoria marauga munene wa CID Kinoti ni kuhuthirwo arahuthirwo kuhura andu amwe ndona kanya bende kia gitumaga ndehe horo wa ndege ri tondu ngwendaga kurehe horo wa ndege waigua riu mundu ta Kimani akiaria araria tare na facts na riu atare na fact araheo undu riu nigetha uhoro wa corruption ino ri ihote riu kweherio riu mambirie kwaka mundu ngindaka na ni ngumwira tu ni muthuri mugima na ni muthuri riu wa marika makwa atigane na wira uria warutagwo ni Kanu riria twari youth na riu ni tukinyite miaka ya miaka itu riu ya gukinyira ndeto ona tariu handi ngioka kuigirira mundu njuge undu itangihota kuga tingania niwe muici ekitona nona no makande fact ndenda kuga uguo ni undu wa corruption ino ikuo riu ya damu ri no mwake yuti akinya njumbe amwe tondu kambuni icio ciothe uraigua kuri imwe ihutanitie na njumbe imwe ciacio ma director woguo ri agikorwo ha ni hore cirĩtie kamutu gaku ha ni hore wanyita tubia twaku na ni wona riu ni gwathuka ri kana ene kambuni icio riu
mone riu tondu riu ni kurathi uria marithie manyitwo ri mbeca cia uimu iria makoretwo nacio ri ni ithuĩ tũkũheo ta Njumbe nigetha twambĩrĩrie kwaria thĩinĩ wa mĩcemanio na nigetha tũkona matũhũhũ na nigetha twambĩrĩrie kũhũra wĩra ũrĩa ũrarutwo mũnene wa thirikari wa kũhũrana na corruption koguo ciaca imwe ta rĩu ngĩona ndĩronire over the weekend ũrona ta kũrĩa thĩinĩ wa Rift Valley kũrĩ na mũcemanio ũrarĩ kuo mũcemanio ũcio ũngĩrora he mũjumbe gwĩtwo Sudi Oscar Sudi wĩra wake ũrarĩ wa kũruma president na rauga abunje thirikari no ngĩmũrora mũndũ ũrĩa ũrarĩ thutha wake rĩ hau rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Kibet Faruku nĩwe rĩu ũrarĩ thutha wake na Kibet Faruku nũ ũcio nĩwe Ruto nĩ ta rĩu Jomo akorwo handũ ndĩ mũcemanio ndĩrarumana na ikarĩte thutha wakwa ithuĩ tũkiuge ũcio nĩ Uhuru watũmana mũndũ ũcio ageke atĩa akario guo ũkona andũ acio rĩ nĩ maturĩtwo mũno nĩ ũhoro ũyũ wa damu ta rĩu ngĩrora thĩinĩ wa report ĩrĩa ĩrokĩte hwaĩ-rĩ ũkuona board members member ũmwe mũtimia aratuĩka na kambuni hakuhĩ ta 8 aragwetanio na andũ ao na atĩ nĩo marutĩte wa gũsupply indo nyingĩ mũno rĩu mũtumia ũcio ndũngĩamba ũmenye nĩ wa family hau kana nĩ wao na interest ciake ciarehetwo no kũu kana kambuni icio nĩ ciao rĩu ũkamenya mbara ĩyo rĩ nĩ nene rĩu mũno tondũ rĩu mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ na mbeca icio no mũhaka icokio kũrĩ andũ arĩa angĩ andũ mahũrwo no mũhaka marute nĩ mbeca icio ikĩrĩ ndĩhe rĩu imĩhuko ya andũ rĩu mbeca icio rĩ nĩcio iroka kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri Kimani wa Ngũnjiri ndangĩathamia kanua ũguo akĩenda kũrumana arumage mũnene tũhũ nĩ oĩkaine nĩ kunda ngũtũme no mũhaka aikĩrio kanyamũ nĩgetha arie nĩ ngũmwetha nĩgetha nake agĩ na ihinda nĩoke na ũnjĩte tũkorwo nake ndũkanjĩte tũtarĩ ho nĩ mũthuri wa rika rĩakwa mwĩte tũikare metha ĩno tũmwĩre rĩu nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma no ti ũhoro wa matũhũ haya no rĩu ũthuthuria ũyũ wa ungumania ũguo ũratwarithio rĩ ona nĩndaiguire ona gavana o ũmwe waragia rũthiomi rũrĩa tũraria akiuga nĩ kũgĩa na wagagu kũrĩa Rift Valley ũcio rĩ tondũ atĩ nĩ andũ amwe marendwo mathũkĩrio 2022 rĩu rĩ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrarĩ nake nĩ Waititũ tũrarĩ nake mathiko handũ na aracokerio nĩ Raila akĩgeria kuga rĩu ũngĩtara Waititũ mũthome wega na ndirĩ na mbara nake rĩ nĩ kũmenya mĩenendo yake na maũndũ make na ndikwenda gũtenderia no inĩ iriuma nene haya ona ciake na njuge atĩrĩrĩ nĩ aracokeirio ererwo mũndũ wothe bũrũri wa Kenya agĩrĩire gũikara harĩa agĩrĩire gũikara na gũtirĩ andũ magĩrĩire nĩ kwenderio guoya atĩ rĩu mũndũ mũgĩkũyũ endagĩrio guoya o mwaka tũgĩthiĩ gĩthurano mũgĩkũyũ nĩ arenderio guoya andũ agĩrĩire gũkorwo gũikara bũrũri ũyũ kaĩ bũrũri ũyũ ũrĩ wao Kamau kaĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ witũ Kenyans ithuothe atĩ wenda tarĩ gũthiĩ gũikara Rift Valley wenda gũthiĩ gũikara kwa Jaruo wenda gũthiĩ gũikara ku ona Mũjaruo ona mũndũ ndenda gũka Rift Central aikare no tũtikendagĩrio guoya rĩu Waititũ arenda kwenderia andũ aitũ guoya atĩ nĩ gũka nĩgetha rĩu andũ maiya kana mũndũ atuĩka nĩ mũici rĩ ahutio rĩu tũkenderio guoya ndakahutio tarũgamĩra hau tondũ he mũndũ wanjĩra atĩ kwĩ mathiko mararĩ Mũrang'a na Mheshimiwa Maina Kamanda we nĩwe warĩ MC president nĩonekire akĩaria mũrakaru mũno niki kiratuma munene ũgũciria ndigwĩciria munene arĩ mũrakaru nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo kira mũmbunge wa kũu no you know tuthire mathiko reka tuge for example kama ma baba wanyu mathiko macio ti political rally tuwe mũjumbe wĩtĩte agenda ya mathiko macio rĩ nĩ gũka kũmĩrĩria family ĩyo ĩna thĩna no rĩu rĩ mũjumbe nĩ atuire ta kũu tarĩ kuo aroka kũheana maũndũ make ma project we wakena onene family ĩyo rĩ arĩa makuĩrĩirwo rĩ handũ warie family ĩyo rĩ na thĩna na mathĩna marĩa mena mo rĩ wambĩrĩria gũka kũmĩtua tarĩ mũcemanio waku wa baratha wa kuga maũndũ marĩa wĩkaga agĩtĩtie tuo milioni 5 ake kĩrathi ake cukuru we hau etio no Mheshimiwa wa itũra rĩu kũringana na iria ndĩrathoma eragia president no was that the right forum
nyambe ngwire atiriri akiho ringi onera munene acha andu acio mambire gwitwo mucemanio andu a Murang'a president atano kariu mathiko-ini kwa akimeta dudu na akimaingiria handu na minister wa transport yari na mundu gwitwo Macharia magicira maundu mao ma development wagicoka kumarehe king'ang'a-ini kwambiriria guthukia mathiko mene na wewe na mbia ningi niki munene aririe kiuria na munene ugire atiriri o mujumbe ona ria ndari mujumbe tu mbeca tuheagwo cia development milioni igana o mwaka ugeni na miaka 5 wina milioni 500 wikite atia we na mbeca icio ugiuka kunjuria ni ri we cia kurutithitie wira uriku ningi forum iyo ri niyo yari forum njega ya kama we tutuage mathiko niho mwoka kwaririra munene na maundu maku ningi ri ni aramahete gitio magaikara magathie Ndudu ithi nduyona ni kwagira munene gitio kuni kwagira munene gitio ti kuhura jambe o tondu ni onekanaga egitetera deputy Ruto muno akuhura u Ndindi Nyoro acha ni mitugo yake mutige ndingimwita tari umujite kama utari utuka haha riu ni ndoka haha ni wajita wajira mathina maria wina momo the manyu twaikara haria twikira machu na ndagwitira minister wa maundu maria magi ni gwika na twakirikanira riu twathi haria ri mundu ni arie maundu maria makonie ki koko mathiko maya ndukuona no kwaga heshima nigetha woneke ni urahurirwo o hine andu na ndu andu acio marakuhurira hi uguo tondu mathiko-ini ri no magakuhurira cia kuinuka no kwa heri wende nyumbani kuda tumae to muke tugicokereria ni ngurara ciuriria muroria Mheshimiwa Maina Kamanda